koguo kiria ambire gwika ni kundunya igoti na ngiririkana tumarua turia twiku twi muhuko. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Njahu TV, nĩ ndakunyita ũgeni rĩngĩ gũkũ gwa Njahu TV, na niĩ ndĩrakwamũkĩra mwena ũyũ wa studio njĩtagwo Zack Straight Kariuki. Ũririkane gũkũ nĩkuo tũkũrehagĩra andũ ngũrani, tũgathoma maũndũ maingĩ kũgerera rũgano rũrĩa maheanaga, o mũndũ aheanaga ũtũũro wake ũkoragwo ũhana atĩa. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte na rũgano rwa mũndũ ũngĩ ũtũgeneire thĩinĩ wa studio citũ, na tukwenda atugeithie nigetha tumumenye uria agetagwo. Karibu sana mugeni witũ thĩinĩ wa studio cia Njahu TV. Asante. Karibu sana. Tugeithia mwĩroreri wakwa no kimwire wĩtagwo atĩa? Mwĩroreri wa Njahu TV ĩtĩkĩra ngũgeithie na njuge njĩtagwo David Macharia kana Chege, although Macharia nĩrĩo andũ aingĩ makĩũĩ, na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Amen. Rĩu David Macharia, yes. Ũciarirwo mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩna karũgano ga gũciarwo. Ndimenyaga wega kũrĩa ndaciarirwo, ngĩragwo no ndirĩ sure, no menya mũndũ e mũnini ndarĩ sure nĩ kaũndũ ũkoragwo ũkĩrwo aka waciarirwo kũna kana kũrĩa wagĩkorire. Yes. No reke njuge niĩ ndekorire mwena wa Moro handũ hetagwo Mau Summit. Rĩu kũu nĩkuo mũciĩ? Rĩu kũu nĩkuo kwarĩ mũciĩ. Kwarĩ rĩu hau hangĩ nĩ tũgũka tũmenye nĩkĩ gũtarĩ. Oh yes. No nĩkuo ndagĩciarĩirwo na ngĩkũrĩra kũu na ngĩthomera kũu. Ũgũthomera cukuru ũrĩkũ? Ngũthomera cukuru wa Mau Summit Primary nginya kĩrathi gĩa kanana. Nginya kĩrathi gĩa kanana, harĩa warĩkĩirie primary? No kĩrathi gĩa kanana harĩ ũndũ ũgũtũma njokere. Tũtigĩcoke thutha tũrania atĩrĩrĩ, nĩ waciarwo nĩ wakinya wa gũthiĩ cukuru. Maica maya ma haha cukuru-inĩ mahana atĩa? Marĩ o ma kawaida ta ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, no matiarĩ mathaka ma kwendeka. Nĩkĩ gĩtũma magĩkorwo matarĩ mathaka? Tũmathĩna twakĩrĩ o tũingĩ, na niĩ njiarĩtwo ndĩ wa mũico gwitũ. Family-inĩ andũ aigana? Family-inĩ ya andũ 7. Ũguo tũrĩ mahatha na kairĩtu kangĩ ka my sister, na nĩ ithuĩ a mũico. Na rĩu twagĩkorire family ĩtarĩ stable financially, ĩtarĩ na ũhoti mũnene ũrĩa mũndũ angĩkenera kuga atĩ maica maya ndĩraikara kana mũrerere ũyũ ndĩrarerwo nĩ njiganĩire. No ngĩkiuga ũguo ti kuga atĩ nĩ twakĩaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, although rĩu mũndũ nĩ akĩendaga rĩngĩ aikare wega gũkĩra ũrĩa angĩikarire, no ũhoti ũcio kaga. Koguo ndikuga atĩ twathomire wega gũtarĩ mathĩna, twarĩ o kuo no twaingatagwo cukuru ta ciana iria ingĩ cia kawaida. Koguo mathĩna macio makĩrĩ o kuo, no matiakĩgiririe tũkũre na tũkinye hau tũkinyĩte. Thank you. Nĩ watwĩra he kaũndũ gegũka rĩu nĩgetha ũrĩ ha class 8? Rĩu ndakinya class 8 rĩ, na twarĩ twins ũmenye ũguo. Yes. Ũguo mũrathoma kĩrathi kĩmwe mũrĩ erĩ? Rĩu tũrathoma kĩrathi kĩmwe. Yes. Ngĩamba ngĩcokera 3 nĩ gũkĩga. No njuge nĩ gũkĩga tondũ rĩrĩa ũkĩnyitire Gĩthwaĩri 00 rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ mũtondu. Nginya rĩtwa ndwanyitire? Gĩthwaĩri ndanyitire 00. Ikĩbidi rĩu njokere 3. My sister akĩndiga. No nĩ njokagĩria mwarimũ wĩtagwo Mr. Kagucia ngatho, na nĩ erĩga kũhurũka.
mwarimu ucio ageranirie naniĩ no amenya riu natharĩ ĩrĩa ya tene rĩ mũndũ athomaga kĩrathi gũtirĩ gĩkĩ gĩtagwo anga baby class anga riu athomaga mwaka ũmwe ũgathiĩ wanu wetha nĩ wahĩtũkaga ndũnahĩtũka ũgathiĩ koguo rĩu he maũndũ maingĩ ma ambukundu icio irathomwo mũthĩ itahotete kũmenya na ũrimũ ũcio rĩu ngĩgĩthiĩ naguo no ndakinya 3 rĩrĩa ndonire ndanyita Gĩthwaĩri 00 ngĩona rĩu haha ndingĩhota gũthiĩ na mbere ikĩbidi rĩu njokere class 3 na mwarimũ ũcio wĩtagwo Mr. Kagucia nĩ andeithirie mũno such that rĩrĩa ndaumaga hau ngĩthiĩ 4 ndarĩ na 96 kuma 0 in just a span of 1 year nĩ ndamenyete kũnyitithania ciugo cia Gĩthwaĩri ciothe na ngatuĩka rĩu nĩ ndĩrahota gũcokia ciũria wega so nĩ akĩndeithirie mũno rĩu my sister arĩ rĩu nona rĩu nĩ andiga yahĩtũka twatiganĩra 3 rĩu akorwo mbere rĩu mbere kĩrathi gĩkĩ kĩmwe na rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo nginya no he handũ ndamũkinyĩrire nake nĩ egũcokera nĩ egũcokera handũ no koguo rĩu 8 yatũkora twĩ gĩkĩ twĩ hamwe rĩu rĩ o ta ũrĩa ũĩ kawaida ciana cia airĩtu nĩ ikũraga na ihenya nĩguo koguo gũgĩtuĩka niĩ no njokere tondũ ũhoti wa mbeca gũtikĩrĩ nĩgetha ũyũ sister rĩ athiĩ form 1 na baba akĩnjĩra wega akĩnjĩra rĩu mũriũ rĩ tondũ gũtirĩ na mbeca ndingĩhota kũmũingĩria inyuerĩ no menye by the time rĩu tũraingĩra secondary still he mũirĩtu ũngĩ ũrĩa rĩu tumĩte thutha arĩ form 3 rĩu ma form 2 agĩthi form 3 rĩu nona mũrigo nĩ ũkũneneha rĩu baba akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ ndirĩ na ũhoti wa kũmũthomithia inyuothe hamwe rĩ we ĩtĩkĩra ũcokere na ona rĩrĩ ũraigua ngĩrwo njokere niĩ nĩ njindĩte my sister KCPE nĩ niĩ ndĩmũcindĩte no rĩu nĩ ũndũ wa the fact that we kuoneka rĩu angĩkorwo nĩwe gũcokera kana ikare mũciĩ mũtũrĩre ndũgũikara wega na hĩndĩ ĩyo ũmenyeirĩtu nĩguo makĩrĩ so much exposed to so many things na koguo in avoidance of that niĩ ngĩgĩtĩkĩra gũcokera na baba akĩni promise ũndũ ũmwe akĩnjĩra wona we cokera tu na wakĩrĩa ũkanyita na kũrĩa ũgetwo kũu nĩkuo ũgathiĩ rĩu niĩ ũmenye ngĩgĩcokera cukuru ndacokerire ndĩna mentality atĩ niĩ no nginya thiĩ a national school na ndamiss national school nyingĩre provincial nĩ tondũ nĩ ndendete maica tũrĩa twa boarding nĩ ũrona rĩu arĩa me mbere yaku ũrĩa maroka makiuma cukuru ũkerirĩria kaũndũ kau koguo niĩ nĩ ndagĩthomire na hinya mũno no reke ngũcokie gacigo ndambire gũcoka cukuru o ĩrĩa ndathomagĩra Mau Summit Primary no ngĩthiĩ ngĩkora head teacher nĩ acenjio rĩu nĩ ũngĩ wĩkuo na rĩu ũmenye haha rĩu nĩ harĩa nĩ warĩkia 8 nĩ wagimara rĩu korugarĩ karĩa ka wanake ũkĩrĩ ona kũigua rĩu nĩ watuĩka mũndũ mũgima na rĩu ngĩgĩa na kairĩtu kamũrata cukuru no twamenyanĩire na nja twathomaga kanitha brother yake rĩ twathomaga kanitha ũmwe na rĩu gagĩtuĩka noko gathomaga assembly gagĩtuĩka kamũrata mũno no ndigũkĩgakweta rĩtwa no na twamenyanĩra nja itacokete cukuru koge cukuru kũrĩ rĩu koke 8 no rĩu ndacoka cukuru rĩ kwa ihinda ndaingĩrire kĩrathi kĩmwe nako na rĩu nĩ twagĩte na kũgucania kũrĩa kũgucania
Riu ri ngiuga atiriri ni tondu ni ngwenda guthoma na focus na mathomo ri reke ndikandikire tumarua ndikere ni urata uyu ndikuhota guthie na mbere ni undu wa 1 2 3 including hario kaundu kanjikite riu ngiigua ndirenda na ngiandika tumarua we na ngiikia muhuko-ini wa furana hindi iyo ndekiraga furana keho ngiikia riu ndimenyaga uria gwathire mwarimu wiho ona ndiririkanaga ritwa ri agiuka kirathi agiuka kurora andu aria mataigwikite assignment ya mathabu yani homework matanarikia magoka kurikiria cuku gikorwo ndi umwe wao riu handu akiusire kwaga kurikia ri assignment ri eguka na kigwatio gia ati ndiri na uniform ya cukuru koguo kagoti kau ndekiraga na ari deputy wa cukuru koguo kiria ambire gwika ni kundunya igoti na ni ngiririkana tumarua turia twiku twi muhuko riu ni ngiruta tumarua akiona karatathi akinjira nini ume twakwa karatathi leta ni ndingirega kumunengera yuga ndikumunengera riu akinjira atiriri cika ikoti na hiyo barua na hiyo karatasi tukutane kwa ofisi yangu riu kiria ndekire ri ndathire ngitarura karatathi karia gitarura undu gatangithomeka no mwarimu uria kumutua u akoire agikanyitithania wanyito agikanyitithania gothe na gamu no na ndegukanyitithania thaa icio ni nguikara thiku ta igiri Orua munetwe twenyu we. Ni ndamunetwe twenyu. Ageja we rudi kwa darasa. Tutaonana. Aya, riu akanyitithania onirie arimu othe. Athia akimathomera. Na riu mwarimu ucio handu hone ni decision njega ndiramiki ya gutigana na maundu maya ari. We onire ni ndikimaramari ya cukuru. Agithia akira mwarimu munene riu head teacher. The head teacher. Riu head teacher ri etanire mucamanio wa dharura. Faredi. O riria uyu tutiari na faredi ya hwaini etanire hwaini thaa 10 wi Friday. Akijeta hau mbere akija huyu kijana amekuja kurudia na ndiye anatia wasichana mimba huku. Anataka kuharibu wasichana hapa. Hugo ni ngiro riu we ona tutigukwenda guku. Uthio ugithiaga. Hugo ni mandiri ndikwira aciari kiria giekika. Ni kuinuka okawai. No riu nona ni ajambithia muno na uria ndahetwo gitio nginya kanitha-ini. Riu ndierire muciari ngika nie ngikara Friday, Saturday, Sunday, Monday ndiguthie cukuru na ndehingirire undu nginya muciari ndekumenya ndinathie cukuru. Makiuma magithie mugunda makindiga riu makingora hwaini makiona ai giki githati kio maumagira. Riu niguo mami anjuririe kai utanathie cukuru kana niki winukire. No riu nie ndingienda ndamwirire nie ni kuingatwo ndaingatwo na ndikwenda cukuru iyo ringi na ndiakiririo horo ucio hau. Baba agithia akinjethera cukuru ingi itagwo Karandi. Riu ndathi Karandi ri ngirwo no njokire 7-8 ni njihuru. Ai ni ndathomire o muthenya ucio umwe. Baba ndiga ndathomire o muthenya ucio umwe
muthenya uyu ngingira baba ai nie ndigute mwaka ungi umwe nie ngo ni kwarema biu reke njeterere mwaka uyu ucio ungi ni ngathie cukuru ni ngaingira cukuru na marks ici no riu ngiona bado hatiroka mwaka uyu umwe ungigathira no ugo gwikikite maundu maingi muno no na ngaremwo kuingira koguo kiria ndekire ri baba magikorwo he handu marathie family gathering weekend iyo koguo ngimwira atiriri ni ari brother ari mwarimu ngikimwira wethi warie na baba ng'ania etagwo baba Njoroge umwire kuu athomithagia ri anjethere nabathi ya 8 na baba noguo agikire akihura thimu na ugikorwo ni willing kuni accommodate na thome na baba Njoroge hari uri ni ndiragucokeria ngatho ni tondu ni waikarire nani mwaka mugima na hatiari hahuthu no ugitikira thome ndi rungu rwaku so Ngai akurathime muno hari uri koguo ngikara mwaka mugima koguo ndauma Moro ndathie Nyandarua cukuru witagwo Ndemi na ngigithoma na ngika KCSE KCPE na ngihituka wega muno no riu thina ni atiriri ni ndakihituka mwaka ucio ri niguo kwageire post violence 207 no Ngai ni mwega ithuĩ Ngai ni atutharite mbere mwaka umwe in fact ni ndathire guthomera Ndemi the same year mweri wa mugwanja mami nao magithama Moro magiuka Nyandarua no uria Ngai rimwe aiguithagia mundu tondu mami ni aturite ugite nie guku kundu ndire ndaiganira koguo riria tuoneire kanya ga kuma Moro tukiuma Dithemba gukirwo koguo ni Ngai watutharire na tondu ni twehitagirwo ni andu aingi ithuĩ kuria tuikaraga gwetagwo gicagi gia Sinendet na tiga mwarimu ungi wari hau wari mugiku acio angi matuthiurukite mari Kalenjin koguo ona ni maugaga nyinyi tukipata nafasi ya kuwaondoa huku tutawaondoa no Ngai agigituthara mbere ugwati utokite koguo uguo nikio ndakwira kwari gwitu kwari mau summit no riu gwitu thaici ni Ndemi ni Nyandarua koguo twathamire Nyandarua koguo riu nona harakati icio cia guthama koguo uguo ni kuga ati ona mbeca iria ingiarihirwo nacio cukuru riu iria ndetwo gutire bado koguo nie ngikiuga haithuru na ngithie o hau day scholar Ndemi secondary Ndemi secondary ni ndathoma ona mathina ma kuingatirwo bithi no ngikihota guthoma sister akirikia form 4 agithiaga in fact yathire mwaka umwe mbere yakwa na nie ngihota kurikia na Ngai akindeithia koguo riu maisha makinya hau arikia form 4 riu ni witindike riu ugagicokeria muciari ngatho tondu ni agukinyirie hau wakinya riu hau hangiri witindike na ndauma form 4 ri ona ndio cukuru no ndarimagia nigetha to make the end meet kundu kuria muciari atangihota gukugaramia personal needs ukihangio rio cukuru o uguo no riria ndarikirie form 4 ndarikia to muthi rucio ngitwo wira handu
wa mwako nĩ thibitarĩ yakagwo. Koguo nĩ ndaikarire ta mweri ũmwe hau na ngĩhota gũthũkũma mbeca cigana ũna, ngiri ta 10 ũguo. Na koguo ngĩciria ũndũ ũrĩa ingĩka na ngiri icio 10, na ngĩciragia ndĩ o hau rĩ, my sister wĩho wĩtagwo Annie akĩnjĩta Mombatha, akĩnjĩra rĩu ũkaĩ tuone kana no tũhote kuonjorithia mbeca icio, at least ũkĩrũgamie na ũhote gwĩthomithia. No rĩu gatagatĩ gakwa gũthiĩ ũmenye mbeca ici no cio fare. Ndirĩ na gathimũ atĩ ingĩ communicate nake. Koguo ũndũ ũrĩa ndambire gwĩciria gwetha thimũ. No fortunately my brother akĩhe gathimũ. No gatiarĩ na mwĩrĩ mwega, nĩ karwaraga, nĩ kahorahoraga ũguo. Na rĩu niĩ ngĩkiuga rĩu mũthenya wa gũthiĩ Mombatha ũgĩkinya, ndathiĩ Naikuru kuoera ngari kuo nĩgetha thiĩ Mombatha. Na koguo tondũ ndiendaga gũtigwo nĩ mbathi, rĩu nĩ ũrakĩona excitement ya gũthiĩ Mombatha. Niĩ mbathi yaumaga thaa 1 cia ũtukũ, no niĩ thaa 3 cia rũcinĩ nĩ ndakinyĩte Naikuru. Ndĩkandige. Rĩu rĩ, ũgwati wĩ haha, nĩ ndathiĩ Naikuru, ndirĩ mũndũ njũĩ, ndirĩ handũ njũĩ atĩ ngũikara ho. Koguo niĩ ndathire o stage ya mbathi, ngĩikara hau. No ciakinya thaa 7 ngĩona haha nĩ njikarire mũno na ngari ĩrĩthiĩ hwainĩ, reke ndĩyũrũrie Naikuru. Ngĩũrũra, no nĩ ndathire handũ ũrĩa ũmũthĩ nĩ njũĩ hetagwo Kenyatta Avenue, no hĩndĩ ĩyo ndioĩ hetagwo Kenyatta Avenue. Ngĩcemania na mũndũ wakororaga mũno, akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ children home ĩtagwo anga Shalom anga kĩ? Ngĩmwĩra aca onani ndĩ mũgeni gũkũ. Ngĩrĩkia kũmwerethera ũguo, mũndũ ũngĩ agĩũka. Rĩu akĩanjia kũmwĩtia, mtumishi umepotea, aki asanti, uliniombea sijui ile ugonjwa yangu ikapona, hata nilianza biashara. Ngĩkiuga ĩno nĩ ndungata ya Mwathani. Na rĩu niĩ ũhoro wa Ngai tũtikĩũranĩtwo mũno. Rĩu tũkĩanjia kwaria o tũgĩtembeaga, no nĩ andũ aitũ. Na mũratembea mũgĩthiĩ wathiĩ kũ? Rĩu no tũracia Naikuru tondũ mathaa maya nĩ maingĩ mũno. Rĩu harĩa twathire gũikara rĩ, twathire gũikara handũ igoti-inĩ rĩa Naikuru. Arĩa moĩ Naikuru, igoti-inĩ rĩa Naikuru. Njamba ĩyo ĩkĩruta wĩira mũnene, rĩu onaniĩ ngĩtĩkia. Rĩu akĩanjia kũhe ga story. Rĩu ũmenye ndirĩ ndĩrachanuka, aya nĩa, no niĩ ndĩratua nĩ ndungata cia Ngai. Tũkĩaria finally akĩnjĩra, hata wewe naona kuna shida kweli. Na hiyo shida ilisababishwa na mtu. Na hau nĩ ũkwenda kũigua mũno? Nĩ ngwenda kũigua, menye gathĩna gaka gakoragwo gwitũ nĩ karĩkũ, nĩkĩo tũtatheremaga. Akĩnjĩra kuna mama jirani yenyu alikuja kuomba chumvi kwenu, mama yenu akampea, hakumpea chumvi, alimpea shilingi 100 aende akanunue chumvi. Sasa hiyo pesa alipeleka kwa mganga, ndio maana nyinyi milango yenu ya pesa ilifungwa. Mtumishi ni nani huyo? Akiuga sitakwambia ni nani, lakini naweza kukusaidia. Akijua uko na pesa uko na account? Ndio ndiariona account tondũ ndakorwo uma cukuru. Na hata M-Pesa haina pesa. Mwera iko na pesa. Gapi? Niho mbeca ciarĩ?
Neo si mpesa-inĩ. Ngapi? 8,000. Hey. Ndugu, ninakwambia utashuhudia makuu ya Mungu. Hebu badilishaneni namba ya simu na huyu, kwa sababu kitu Mungu atakutendea, mutapigiana simu, mutoleane ushuhuda, tukisenjania namba. Haya, undu ucio ungi, anga ID namba mucenjanie. Undu ucio ungi, ID namba. Undu ucio ungi, pin ya simu. Undu ucio ungi, pin ya mpesa. No riu ri ndiari na thimu icio hau, ni ciahorete ciothe. Koguo ndacitigite bagi-ini ku ofisi. Akinjira, enda ulete simu yako, utoe 100 tu kwa mpesa. Tuiombe na Mungu atabadilisha hali. Riu ngigira thimu na ngiuka. Ala? Ni ngugira thimu na ndoka. Riu ndoka ri, ndamakorire oha? O hau makiraha wega wa Ngai. Mundu ucio akirwo atiriri, nawe naona kuna kashida kana kusumbua, bibi yako anagonjeka. Yani ndirikanaga ga story kau tarigira. Na ni makiria ma miaka 15 irathira. Bibi yako ako na shida fulani, anagonjeka, lakini tutaomba Mungu na hiyo shida itaisha. Sasa fanya hivi, toa vitu zako zote zenye uko nazo kwa mfuko, upe huyu, riu anengere. Utoke hapa uende mpaka ile gate ya juu ya koti. Uombe Baba yetu wa mbinguni mara 7. Alafu urudi hapa. Mundu wake negera indo cio, waleti, kibande, thimu, agithie. Uthie akihoya Baba yetu uria mbinguni maita nginyoke haha, acoke. Haya, kiro sasa hiyo shida imeisha. Wakiwa mahoya ma dakika hizi hau imeisha. Na ukienda nyumbani, hata ukipiga simu saa hii, utapata bibi yako ni mzima. Niko igwa riu ngimenya riu it is my turn, mathina makwa mathire. Na riegi otaguo. Hindi wina gibande? Kibande ndina kio, na ndina thimu 2, na ndina na ID na indo icio ingi tutakataka tu tungi. Kimunengera. Githi kihoya Baba yetu uria mbinguni. Kinyo hau rugongo. No ndakinya ho, thamiri yako ikinjira hari undu utarathi na mbere wega. Na nie Ngai ni andaithitie. Pin ya mpesa ri ndamihingicanithirie na namba imwe. Koguo handu ha kumuheria correct, gicenjania namba imwe. Riu nie ngigakinya haria ri, kumbe mauneire gaka na mathie. Mathina makwa manjia hau. Nginya kibande, kinya thimu, ndire ki. Riu ndathungukaga ta muhogoi na ikuru. Kai, sunisaidie. Riu o mpesa ndathi, sunisaidie kufunga hii line yangu na wataiba pesa yangu. Wanajua pin. Si nimewapea pin. Riu ni mahinga, no gwati ni ati ndire nginya fare, nginya mbeca cinginduta riu Mombatha taoni, cindware kwa my sister. Ndire thimu ingihura nayo nigetha sister akomenya no wakinya. Ndiui kuria ndirathi. Riu nie kiria ndekire, nitucoke turi na ikuru. Rodi kuma na ikuru atia. Riu ndigugicoka bathi-ini. Sorry. Ndigugicoka bathi-ini. Thaa imwe cia hwaini na tugakora na tugathie. Riu umenye nginya kanyamu ga kugura ndingigura ona mai. Tondu ndire mbeca. Wena cio mpesa no ndungihũthĩra. No ndingĩcihũthĩra. Ona raini ndũrĩ. Riu niĩ kaĩ ndathire ũguo ĩ. Nginya o Mombatha. Ndakinya rĩ.
ngĩthiĩ handũ ngĩhoya conductor wa bathi ĩyo thimũ ngĩaria na my sister akĩni direct ngĩthiĩ ngĩoya ngari ya Kiembeni rĩu ngĩgĩkinya akĩrĩha fare na Ngai akĩndeithia na njĩra ĩyo no rĩu nĩ twagĩkinya Mombatha no menye thire gwĩka atĩa kuonjorithia mbeca rĩu ndirĩ thimũ no nginya nyambe ngũre thimũ onokorwo nĩ kangiri rĩu gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ngĩkora mbeca ciothe nĩ ciathira mbeca iria ngũthiĩte kũigithia nĩ ciathira rĩu nĩ tũikare kũu na my sister mawĩra ma mũciĩ we akĩrehe ngũkũ niĩ ngĩmũroragĩra ũguo no tũtiaikarire nake mũno tondũ somehow ndaiguaga niĩ maica makwa maingĩ nĩ ma kanitha na rĩu ona nĩ tũkũhĩtania nĩ ũndũ wa kanitha tondũ rĩu rĩrĩa gũtarĩ wĩra rĩ kanitha ĩrĩa ndathomaga o hau rĩu nĩ ngũthiĩ na ndendete gũthaka keyboard mũno kwĩruta koguo maita maingĩ ndarĩkia wĩra thaa 8 nginya thaa 10 nĩ ngũthiĩ kanitha no we ndarenda ũguo arenda ndinde kũ mũciĩ of which ndingĩahotire rĩu anga tũgĩpita noguo na ngĩigua ndingĩhota gũikara kũu rĩngĩ koguo ngĩthiĩ ngĩheo gĩikaro nĩ mũrata wakwa twamenyanĩire kanitha na ngĩikara wiki ĩmwe kũu ũguo na ngĩethaga connection rĩu kuma hau rĩ he mwanake wĩtagwo Jeff twathomaga nake mũratwarĩ arata mũno agĩkora nĩona wĩra gũkũ Nairobi wa kũhĩhia nyama handũ hetagwo Marmanet koguo ngĩkĩmwĩra we ũngĩona nabathi rĩ we njĩta na sure enough thutha wa thikũ ta 4 ũguo akĩhũrĩra thimũ ĩja we ũkawĩra we koguo niĩ ngĩgĩũka Marmanet ngĩcoka Nairobi ngĩũka Marmanet harĩa Ciki Karume ndendia nyama biũ ndĩrutĩire no na tondũ ndĩrendia nyama rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrasave tondũ kamũcara ko nĩ kanini ũrĩrĩha nyũmba na kĩ koguo you are there just for survival ogĩethaga wagĩrĩru handũ hangĩ na ndĩrĩ o hau rĩ ngĩ-enroll kĩrathi college koguo ndathomaga kuma thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4 ngacoka ngoka kwendia nyama ũguo ngĩhota gũthoma na kuma hau nĩ ndaikarire mĩaka tuge o 2 kana 3 na ũgĩthoma nĩwe ũkwĩrĩhĩra nĩ niĩ ngwĩrĩhĩra ona kamũcara gaka kanini koguo no nĩ twakĩongereirwo hanini na somehow mũtũrĩre ũgĩkorwo bearable na ngĩkĩruta na ngĩgĩthoma no na tondũ ngũthoma ndikũrĩkia tondũ nĩ ngũigua maya timo maica marĩa nyendaga gũikara maica ma gũkĩra rũcinĩ thinacara ũgathiĩ wĩra ũkauma thaa 3 cia ũtukũ kana thaa 4 from Monday to Monday niĩ ndarĩ na kwenda Ngai mũno koguo rĩrĩa ndĩraga chance ya gũthi kanitha nĩ ndaigua nĩ ndĩrahatĩrĩrĩka mũno na ngĩra Ngai ũndũ ũcio tiguo ingĩenda so even during that time Sunday nĩ ndeiyaga hanini ngathiĩ kanitha hau Simba Center gwa Pastor Joan full gospel koguo nĩ ndathiaga hau na ũndũ ũrĩa mũnene ndekaga no gũthi gũturia marungarĩra because nĩ ndendaga direction ya mũtũrĩre other than gũikara tu hau I felt nĩ ndĩrahingĩrĩrio mũno even in my service for God ũndũ ũrĩa niĩ itamenyerete
So na gugikia muthenya umwe niĩ ngiuga ũmũthĩ ndikũroka wĩra, ngĩigua rĩu nĩ ndanoga biũ na ngiuga ndikũroka wĩra. Koguo ũrĩa ndekire nĩ gũikara nyũmba na ngĩtĩra thikũ 2 thikũ 3 ikana ndatĩrire Thursday na Friday na Saturday na Sunday na gũtirĩ mũndũ woririe kũrĩa ndĩ. No Monday ngĩthiĩ ngiuga nĩ ngwĩtwara obici na ngĩkĩmwĩra ndĩraigua ndikũhota gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Na koguo agĩkĩnjũrangia ciũria akĩnjũria kana kwĩ mũndũ ũhĩtĩirie, ngĩmwĩra aca no kũigua ndaigua ndingĩhota tu ũniririci tu njethe wagĩrĩru handũ hangĩ. Koguo noguo agĩkire na akĩnirelease na akĩndĩha mbeca ciakwa. Koguo kuma hau ũmenye ndauma ndiũĩ harĩa ndĩrathiĩ rĩu. Koguo nĩ ngũikara ta mweri ũmwe na hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu rĩ nĩguo mbathi cia Double M ciarĩ igũrũ mũno. Arĩa moĩ Double M ona ũmũthĩ irĩ o kuo no nĩ ciakĩninire kĩrĩa kĩu, itirĩ so popular. Na koguo ngĩetha connection ya kũingĩra kũu na lucky enough ngĩona kanya. Warĩ na Kismat? Rĩu ona tiga Kismat, nĩ kũhũrithania hakiri na gwetha connection. No rĩu nĩgetha wĩingĩre kũndũ kũrĩa rĩ no nginya ũngĩa undergoire training as a conductor. O ma operataga professionally. Na mbathi icio nĩ ciendetwo mũno, ciaragĩrwo raini atĩ we wakinya stage ũguo we wĩra waku nĩ ũhingũre mũrango weterere andũ maingĩre ũhinge. Na koguo undergo process ĩyo na ngĩingĩra wĩra na ngĩrwo rĩu ndĩrĩrĩhagwo 24,000 o mweri. No rĩu 24,000 rĩ nĩ iragayanio, 12,000 ũrĩrĩhagwo o mũthenya. O mũthenya he kĩrĩa ũrĩinũkaga nakĩo? He kĩrĩa ũrĩinũkaga nakĩo. Na ici 12,000 rĩ mũico wa mweri. Na rĩu niĩ ngĩkĩanjia wĩra, mathabu nĩ maige no nginya ũrehe mbeca ici tondũ ĩyo nĩyo kawaida ya ngari na nĩ biacara. So kĩrĩa ndekire rĩ niĩ ngĩanjia wĩra na ngĩruta mweri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ o mĩeri 6. No rĩu niĩ korwo nĩ ndĩraririkana wega